kerea mathira twarie cia Nyeri tondu mathira ekire Nyeri twarie cia Mount Kenya tondu mathira ekire thini wa Mount Kenya na twarie cia Kenya tondu mathira ekire thini wa bururi wa Kenya akiri goko studio na ni kawaida yakwa njoragia mugeni kiurio kimwe tu gya kumugeithia icio ngiciothe mwiroreri niwe ucitumaga na njira ya SMS 22488 etekira kunyitanira na nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe kindu thuire no mehemehe Mheshimiwa Rĩgathi wa Gachagua geithika na karibu sana ngio muno Kang'ethe niguo ndirega gukuna ndakena ni kuroka rucini na no nyende gukioya mweke uyu kugeithia eroreri aitu othe Ainoro TV haria othe mari na muno athungu akwa kuria mathira wodi itu ya ruguru ya Kĩrĩma ya Konyo ya iria-ini ya Magutu na Karatina na muno ngeithia andu a nyumba itu ino ya Gema kuma Meru nginya Tharaka-Nithi Embu Kirinyaga Nyeri Laikipia Kiambu Murang'a Nyandarua na andu aitu aria mekuria Naikuru na Kajiado tondu andu acio nio ithuĩ tuhangagira tuhangagira nyumba itu aya karibu sana andu acio wagweta Gema ni Ngayũkano hihi ugiuga ati ahora wigi kugayukana kwa andu acio na murite minyo munyitete kugayukania andu aya tondu ndegura kwena west na kuri na east gutire andu magayukanite no atongoria magicaria utongoria o mundu akahuria na gake ndarangia na atongoria ya tukoragwo nao akuma Meru akuma Embu na aria angi twi mwena uyu witagwo west gutire bara twina cio na gutire Ngayũkano iku kuria gwikaga ni ati hindi ya githurano mundu akicaria haria kurugamira akauga ni andu ao marauga na andu a Mount Kenya nega na manyitithanitio ni mathina mao tondu mathina maria mothe memeruro mari Nyeri maria mari Embu no mari Kirinyaga Kang'ethe ni ngwirite maita maingi handu aitu ni monire uru na andu aitu maracaria kihonia kia uchumi na matirenda kumenya undu ungi andu Mugikuyu Mwembu Mumiru ni andu mekio na ni andu mehangira makerutira wira na ni andu mendaga maheo rira riega ria biacara ciao igacire uguti andu akuheo aca andu aitu matindete kuheo no riu mundu ekaga uguo tari na kio waheo ni ukuoya no mangiurio andu aitu mangienda kwicariria tari tondu heanaga basari Kang'ethe ikoragwo iri giconoko kinene muno tukiheana basari kira ndiraigua andu makiuga ati BBI ni yakuongerera basari ngaigua uru muno tondu tutingituaga Mugikuyu muhoi tuthiaga tukaheana basari tukaiga mbeca hau tukaira andu magayane andu makajia gukararania no ina thina gukira uria ungi gutire kindu gigiconoko gukira kiu mundu akiaria thina wake andu aitu mangienda mateithiririo na kindu gigwitwo guaranteed minimum return kawa kari hoega macani mao mari hoega iria ria uri hoega mirere ri hoega mucere uri hoega macoke mateithiririo biacara ciao ikure na igacire mundu akahe mutimia wake ciringi 2,000 ni undu wa kumwenda atakumira ria gwika nacio Kang'ethe you know mundu tene riria twathomaga ithuĩ ya kahua kari mbeca maitu athiaga Karatina tugatinda kihingo-ini tumwetereire tumutunge tondu ni agukena mugate kana irigo umuthi uyu utire mundu ciana ititungaga mundu gukirute twera mwingi muno ni minister Munya wa kurehe mugaruru gutire kindu kiri kironeka Kang'ethe policy ni kindu kimwe policy ni kindu kimwe guteithika na kindu kiria kingi tari ungirora iria ri yakinyirie ciringi 33 na yakinyirie ciringi 33 ri mbeca icio ciongereirwo nigetha ikinya 33 ri we ukiongererwo iria ri uma ciringi 33 rigekirwo tubagiti twiri rigekirwo tu preservatives na twiri kaigwo shelf-ini ukagura igana ria 20 ene factory ri magakua ciringi 90 ino no yo biacara thiino wa thi mundu arakuwa more than 200% faida kwa uguo ri karia kongererwo hanini ka murimi munyuire uria wi guku Nairobi ri koro riu ni maitu atanahuruka tondu ari na kagombe ri endia gate thiri ri ria twaro kuria ri gutwaro ria reho guku ngagura igana ria 20 utiri kindu gicenjetie okorwo ni kahua kau ri gutiri karoka wega okorwo ni macari no kwirirwo turerirwo ithuĩ tukahorera
riria gakagĩa mbeca mũndũ ekire mbeca mũhuko ni ũkũririkana hĩndĩ ĩyo twanegenaga rĩ tweragwo nĩ tũragira mũthamaki gĩtĩo no rĩrĩa twanegenire rĩ akĩoya ikinya gĩa kuuga gwĩkwo kaũndũ no twetereire no andũ mariganĩra twekĩra kĩndũ mũhuko na ndawa ya kahũa na macani na iria na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ na Kenya rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Haya reke mũrĩmi nĩ agũtwĩra tondũ nĩndĩraiguĩte ta kabonathi karongererekire ta kwĩna mogarũrũku mekĩtwo nĩ Minister Munya thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi no atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rĩgathi Gachagua nĩkĩ kĩratũma mũreka kambĩini ihinda rĩtakinyĩte tukoretwo tukiona misafara mĩena yothe atĩrĩrĩ Kang'ethe Raila nĩ okire gĩthurano gĩatikaria mĩeri 9 andũ makahoya kura rĩ gaka nĩ kahinda ga kũhoya kura tutakĩrĩ hinda IBC ĩtakianĩrĩire ndĩkunindi kwanĩrĩra rĩu rĩ no nginya wendie kũrĩa andũ makumenye na adutare rĩu matoĩkaine tara marenda gũtũbinga rĩ tũtũ nginya magĩthiũrũrũke makimenyekane na gũtirĩ mahĩtia meho wĩra ũgakĩrutwo rĩ mĩeri 9 nĩgetha tũthurane no rĩu wĩra Kang'ethe bũrũri ũhana ta wĩna ithurano rĩu Kang'ethe rĩ gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte mathĩra tondũ nĩ ndĩrathiũrũrũka ngĩthiĩ kũrĩa gwakwa nĩ kũmakongĩ maka nĩnjũ nĩmekũnjĩra kana harĩ cukuru ciakĩtwo kũu igekĩrwo tairo ĩyo nĩyo kana niĩ Raila ugaga cukuru nĩ kĩrorero gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte tondũ nĩ ndĩũbangĩte wega mabarabara nĩ twakĩte maĩ nĩ twĩkĩrĩte gũtirĩ wĩra ũrũgamĩte tondũ nĩ tũrathiĩ gũcaria itĩ no nginya icario na gũtirĩ mahĩtia twĩkĩte no ngĩririkana rĩ President Uhuru Kenyatta twanjirie gũthiũrũrũka nake mwaka wa 2010 agĩũka gũthurwo 2013 na ndiaiguire Mwai wa Kibaki akenegena atĩ kwĩra ũrarũgama na gũtirĩ wĩra arũgamire tondũ wĩra wa thirikari nĩ ũrathiĩ na mbere president witũ rĩ atwarithie wĩra tondũ ndarenda gĩtĩ ena ma minister acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtiga ũteti ya matiang'e na mũtahikagwe tondũ acio me wĩra-inĩ mathiĩ marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta na president arute wĩra ũrĩa araruta arĩa marenda itĩ tondũ we president ndarenda gĩtĩ areke tũcarie itĩ na no nginya tũcarie Kang'ethe na itĩ icaragĩrio gũkũ mĩkawa gũkũ Safari Park itĩ icaragio kũrĩa andũ marĩkĩ na bũrũri ũyũ tondũ mũnene mũno ũngĩka ũtũngania rĩ ũngiuga ũgathiũrũrũka watigaria mĩeri 3 ũgathiĩ na tondũ Mheshimiwa Gachagua na tondũ president ndaretha gĩtĩ rĩ mũmũhũraga nĩkĩ mũmũhũragia kĩ gũtirĩ mũndũ ũhũraga president Kang'ethe ndio mũrauga atĩ uchumi wa gohana ngotari ũtarĩ mwega tũtingĩaga kuga ti mwega yo ti bara nĩ kwaria ũhoro wa ma na ndeto cia ma nĩcio ciiragwo nĩ bara ndeto cia ma iria ciĩkuo nĩ atĩ Mũgĩkũyũ na Mũkenya nĩ athĩnire Mũgĩkũyũ na Mũkenya nĩ arĩ mbeca hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki ũcio nĩguo ũhoro wa ma Kang'ethe no ũhoro wa mo na mũngĩtugĩrĩria atĩ ndũgacenjia kuga atĩ indo cia andũ aitũ nĩ ciacinirwo rĩ ĩyo ti bara kuga andũ aitũ nĩ mamomoreirwo nyũmba rĩ icio ti bara president we mwene araugire atĩrĩrĩ Kang'ethe umenye nĩ arĩtĩkanirie na ithuĩ araugire andũ matige gwĩkĩrwo CRB andũ marekĩrwo CRB Kang'ethe tondũ matingĩhota kũrĩa mathirĩ president we mwene nĩ arĩtĩkĩrire kwĩna thĩna mũnene mũno nĩ indo irĩkũ ciacinirwo Mheshimiwa Gachagua gũkunya makĩma ciacinirwo nĩ Matiang'i cia indo citarĩ njega kana thigari ciaugire ti njega no ciokeire Mombatha ikĩrorwo nĩ andũ a thirikari makĩcioera igoti ene magĩkombora ngari makĩrehe makĩma Matiang'i na andũ ake mayoka makiuga indo icio nĩ cia bako magĩcina ciagĩrĩirwo okorwo nĩ cia bako rĩ iregerwo Mombatha icoke ndĩrakwĩra president we mwene Kang'ethe Madaraka Day celebration nĩ aramenyire andũ ake mena thĩna twĩna andũ 14 billion mekĩtwo CRB andũ arĩa makigia kura Kang'ethe nĩ 19 billion Madaraka kana Mashujaa andũ arĩa makigia kura rĩ 19 million andũ 14 million me CRB ũgĩkĩrwo CRB Kang'ethe rĩ nĩ tondũ ũngĩhota kũrĩha thĩ mũndũ wothe ũtangĩrĩha thirĩ rĩ akinye ndethe na rimu twauga andũ nĩ mena thĩna rĩ tũkerwo atĩ nĩ tũrahũra president we mwene rĩ nĩ araugire Kenya yake rĩ andũ mena thĩna matige gwĩkĩrwo CRB rĩu ũngĩkiuga tũrakĩmũhũra na njĩra ĩrĩkũ kwaria ndeto cia Kang'ethe haya nĩtũke rĩrĩ nĩtũke gũkũ muokire gwĩtagwo UDA ira mũrarĩ kũrĩa Kĩamba nĩ mũcerangĩte kũndũ kũingĩ nĩ mũrĩga gũthiĩ ona kũrĩa Busia na anga andũ makĩrũa gũikanĩrio mahiga na maũndũ mangĩ matarĩ mega no kũndũ guothe deputy arathi nĩ arathiĩ kĩana atara endorse andũ arĩa mekũrũgama kũu tarĩu nĩ araugire Kiambu ũhoro wa Wainaina wa Njango Mheshimiwa kũrĩa Thĩka nĩ arĩga kũgweta ũhoro wa Murang'a Senator Irũngũ Kang'ata kwa kundi kana we akũgwete nĩkĩ kĩratũma kĩama mũnene wa kĩama kĩu athia kendo sadia wa mbere Kang'ethe William Ruto na ithuĩ tũranjia campaign nĩ tũrekera ĩtagwo testing 1 2 3 testing 1 2 3 mic testing siasa nĩ tũkwanjia rĩrĩa tũrĩ gwa kĩharo nĩ hĩndĩ andũ makũmenya campaign nĩ ĩkagwo andũ maugaga deputy president nĩ areka campaign gũtirĩ campaign yakĩte nĩ testing tũreka
Number 2, gutiri mundu deputy president aendosete. Uriekaga ni andu moka UDA ri akauga maheo kanya to niguo akorwo na nomination andu mathuranie. Baba yao arari hau, Wainaina wa Jangu arari hau, othe maraheo kwaria. Mathie kwi raia na mundu uri wothe kwenda guka UDA mathie mamuranio ni raia. Uri ugatuika candidate wa UDA ri anyitwo ni deputy president guoko ekirwo campaign. Mundu gwitwo Senator Kang'ata arehete delegation ya kuma kundu gwetagwo Gatanga. Na tondu niwe ugite ni akurugama na UDA ri deputy president yakiuga ti mundu muru to ni aragia horo wa ma no ni eregete kwandika marua akiandikira president akimira BBI ni gutena andu matiramenda o uria Kang'ata bugite no guigotiria ugire president deputy president yakiuga atiri Njambe no ri ni aragia horo wake wa ma ingigoka ri mukamirora na ritho riatha andu makianjia kunegena na ni twakenire muno kumenya andu othe me UDA ngoro-ini no ni iguoya tondu UDA gutiukagwo ni iguoya. UDA ungiona mundu uroka kuo ni mundu uri urume na ni mundu straightforward na mundu tari ucuke na ni mundu taretigira andu aingi aria andu aingi ntuguka hari ucuke andu aingi Kang'ethe kuoneka UDA ni bara nene muno magavana ni aingi muno twaragia na otuku no matingitikira guka muthenya matikahinguriro fairo ni kenoti waigua magavana na ni ukuona gugikinya Dithemba magavana maingi megitini ma guka UDA no kahinda gaka kabairo kahinguritwo no kugucio kagucagio nona riu ri andu acio manegenaga ajamuriki na aria ngiri twacokire kumenya nao marenda UDA ndia baiguire Kang'ata gwetwo ri makiambaruruka no tondu matire UDA ni ri gutire mundu uri magweta mundu wothe ukwenda kugwetwo ni deputy president atuike ni candidate auge mundu uyu mukamurora nomination yakinya no kire UDA no ndungenege no rinja no negenire withiine Mheshimiwa Gachagua tatwira tiriri ungikorwo ni wakite kia mogaka mataru uria we mukoretwo kuo na Mheshimiwa Dede Nyoro, Mheshimiwa Jane Kihara wa Naivasha, Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa wa Kikuyu na no cionge Alice Wahome wa Kandara ucoka one gwoke mundu ngitari gwakwo ko karugama mathira no gutwira kirio karugama kana ona uta Mheshimiwa wa Ngũi wa Grace gwoke mundu ngigwa atiriri no turite we wakite kama atiriri oro twarikaniria atiri tugiaka UDA ni kiama kia democracy na twaumire Jubilee tondu gutire democracy ni dictatorship kugutiaragio no guthomerwo na kurumo na gucinurwo na kwirwo no nginya murumirire uria mugathi arauga na nduri na hakiri ciaku ni gukwirwo hakiri na gutiaragio na gutikagwo micemanio na ndungiurio maoni maku kiama kia UDA twakire tondu twendaga kiama kina democracy na tukiguithaniria ati andu aria magoka tondu matiregete guka ni kurega ni kwenderio guoya na ni tuyo guo na Kang'ethe andu matihianaine chuma ni tofauti tauni inde chuma ya tene ni nditigagira nona riu ri kuri andu maretigira na ni tuwe na tuka understand andu acu tutingi mahingiriria Kang'ethe mutimio gwitwo Purity Grace ri erire wa iguru oka ni tukumwamukira mathie monane nomination makarangane kuria gwakwa mathira ndaigwa kuri anake maratumitwo ni system ate moke mafinge gwenda kumera karibu moke UDA tukarangane niire ndingitigira mundu uka wakwa tondu ni Kang'ethe karugama mathira ni ndirarugama mathira gite kia bunge ni ndikwenda ite icio nene ni ndi mundu munini ndi mundu muhuthu ite icio nene icio ni cia wadusu ni gakwa ni gaka kanini tondu gate gaka kanini gakwa ka mathira ri ni gate kega wina hakiri na uramenya uria ureka gate gaka gathuire kirimu githayo na kiguoya no wi mundu uramenya uria ureka wi gutahira andu aku ndwendagirio guoya wi mundu wina murugamo no utahire andu aku na mone wega koguo ngwenda kuga atiriri ndenda kwira andu a mathira mundu wothe urenda kubinga Rĩgathi wa Gachagua amweherie gite kia bunge ni ndamukaribisha kiama kia UDA ni gugakorwo nomination tugacemania nomination andu a mathira nio magatua mangikauga Rĩgathi wa Gachagua ndagirire no kweherera ngeherera ndimwikire campaign na ngekire Ruto campaign na njokeria andu a mathira ngatho ni miaka 5 mahete ni ndikanegena ni njiguaga andu makenegena ati wahotwo kanje kuga ni wairwo andu ni mekire uru ni ngwenda kwira andu a mathira ndi ha mangikanjokia ni gacokia ngatho mangikanjira huruke ndikinyetie ikiro cia guthi na mbere no ngamacokeria ngatho ni miaka 5 mahete thengio ni mekujira na SMS ya 22488 uria monete wira waku ni magagucokia kana matingi gucokia nowe mundu wetagwo Justin Kinyua kuma Mwea Kirinyaga ajira kama uria Gachagua Ruto akaheana ki kuri Mount Kenya. Very good. Kiu ni kiuria kiega muno Kang'ethe ithui haria tukinyete andu a Mount Kenya twaria na andu aitu
uhoro uyu wa mundu wa mucie kana ka mwene tutirenda uhoro ucio tondu tuthinikite twina umwe witu gitiini no cio niguo uhoro wa ma ithuĩ turenda mundu ugutukuriria uchumi nigetha gitio gitu gicoke tutige gutuika hoi twari na mucemanio na deputy president thiku ithatu kuria Masai Mara twina atongoria 16 mutongoria umwe kuma county na ngiara twathurite aria moyo uhoro wa economy Ndindi Nyoro aria maramenya uhoro wa economy na kiacanuku mena uge wa kiriu tugikara thi na deputy president kwariria maundu ma Mount Kenya na tutiaragiriria itikangethe tondu gititio solution ya problem citu tukoretwo na gitina twina thina tukirikanira nake wona twamuhe kura na niturecithia nitu na mugethaga itene kia gikoti yo solution no kuga atire twethaga itene getha turehe solution no giti in itself what giti kirigikire kuga ati ni mundu wanyu wina kiori tukuga mathina manyu ni mathira indo cithu yacinirwo president ye Mugikuyu nyumba iramo muruwo president ye Mugikuyu andu othe mekiritwo CRB ne freezer president ye Mugikuyu iyo ndio solution tukiaria atire na deputy president ni watho wa mekiraga kana president wa mekira ndirauga atire iyo ndio solution tondu korwo neo solution ire machine irio indo cia president ya Mugikuyu ke watho kana ni kuonerwo aya maingatirwo mugaga maingatirwo kwa muingi kana kwari kwao ndirauga atire kagethe watho ni warumirirwo kana warumirirwo kandu warumirirwo ri president no Mugikuyu ri matiagire gucinirwo koguo ri tutonginya tukona president Mugikuyu nigetha tuteithike turenda mibango wa mbere guaranteed minimum return tuiguithaniria atiriri kahua ri karirihagwo mbeca cigana macani maririhagwo mbeca cigana iria ririhagwo mbeca cigana gukaigwo kigina gia thirikari kia bilioni ta 200 kando mbeca icio kahua gathie thoko na iria riathie thoko na macani ri kaga gukinyia mbeca icio ri thirikari ikongereire cia iguru uguo niguo gwikagwo America na nikio murimi thiini wa America athiaga na ngari cidungu namba igire tukiguithania na deputy president ni turendo tuthondekere fund ya biashara mbeca cia gukombithia andu itari na interest handu ha guthie freezer andu manengerwo mbeca ni thirikari mathie biashara tondu Mugikuyu ni mundu wa biashara na ni tuiguithanirie nake uguo namba ithatu tukaiguithaniria nake na nitumucokagiro na no turamucokereire thirikari yaku twakunengera twambe tuiguithanie uhoro wa andu kumomorerwo nyumba ciao cia biashara na cia guikara tutikenda kuigwa ona makete fa uhoro wa andu kuigatwo cikundu okoro mebara maheo compensation ni thirikari na maheo notice ya kuigana ya kuma miaka 5 tonti ukirire mundu kangethe mundu athie gukoma agicoka kiroko biashara yake agakora gutire amecaragia guko barabara thirikari yanyu ni gakura kifuata watho ni gakwa kifuata na by the way reke gwire ithuĩ turakenio muno ni igoti ithuĩ tutikake uka katiba tondu tigene igoti ni tungirani no ni thirikari ino tikeheria andu kuria turauga atiriri thirikari ni gekira program na nduguthondeka nginya matho macio ati okorwo ni ukurutwo hari okoragwo kangethe uheo notice ya kuigana aikogwe gitumi kia wewe hute nigetha uhote kwibanga tondu ngira mundu nyumba yake aume na rucio namba igire kuria mundu angikorwo egwa thirikari na ikarite makiria ya miaka 12 hari watho witagwo the law of adverse possession akaheo compensation ni thirikari akahota kwibanga macio nimo maundu mara tuiguithanitie nake twarikia kuiguithania maundu macio mothe maria turenda twikire ri taru twina maundu mandu matatu kangethe nyamu yetagwo speed governor no kuhinyiririo ikiragwo mwaka mbeca ikanengerwo ndira macio nimo maundu mara turenda twehererie maundu macio ma kuhinyiririo BBI gutire BBI ngetha tondu makugira ndefe muno wa GMR na rigatiari atari GMR thini wa BBI maundu macio ndiariho maundu maria mari BBI ni ri mari makuongerera ite cia prime minister na deputy prime minister nigetha guthondekwo ria andu makunyitana moe thirikari maundu macio mangi mari theremende cia kuhenereria andu nigetha mahithukie maundu macio mekiritwo BBI ni ta kwehereria andu mbeca cia loan wa university matikuni ndigative badilishwo iyo ni kindu minister wa national treasury akurehe bunge tha 8 tumuhitukirie maundu mari ho ma tax holiday ri mana keri na iretu ri ni maundu makurehwo bunge twike atia tuhitukie na maundu macio ni ma mundu uraruta wira
maundu maria me bata ni uri anake amakuona mawira. One man, one vote, one shilling. Ndiariho Kagethe tondu riri ungiarorire formula ire arehagwo ni andu acio ri Kiambu mundu umwe onaga ciringi 7 Wajia onaga ciringi 20 koguo hatiari one man one vote ndiariho ni maheni. BBI yari ya kuongerera ite na nikio wonaga andu aya kuma BBI yagwa ni matukanirwo to nio mebangite nayo kwabangitwo kuongererwo ite 5 Raila anengerwo ya president, Musalia anengerwo ya prime minister, mundu gwitwo Kalonzo anengerwo ya deputy president, Wetangula anengerwo kiu kingi na Gideon Moi. Nikio wonaga riu andu acio maturaga maumite uhuru thutha makimuria ura magwika tondu maundu mao ni maharaganire maturaga kwa uhuru handu amathii magacarie kura uguo Ruto aracaria kana on Raila by the way ni arageria Raila ngwiciria no mundu mucanuku ni aramenyire gutire kindu ari Ruto gutindaga umete uhuru thutha athie kuri Raila eyariririe tondu Raila ri ni ya thamaki gutire mundu ungikunengera thamaki kaya matindaga ha Safari Park makianjia na itonga gutire thamaki ungiuma Safari Park kura ciumaga kuri andu uguo Raila areka uguo Ruto areka ona mundu gwitwo Gideon mundu gwitwo Musalia Kalonzo maumagare wikugeta maito meri Mheshimiwa Gachagua uhoro wa mucemanio wa Safari Park ni tondu deputy president Ruto ndari yetwo kana niki deputy president yagitwo mucemanio ucio Kagethe ndangithie niki wika interview ni itonga chire yao thiini wa Kenya mundu renda giti Kagethe ni biashara ni andu mena indo ciao mena indo ciao andu marona haraihu mena indo ciao na ni ciao amonio matwandikite by the way na no wega mena indo ciao na ni ciao ti citu koguo matikauga indo ciao ni citu ungienda gitiri na ni gikuyu ni kiugagira gitonga no sawa no kienda gitiri uguthie kuria kura ikoragwo ire andu acio magicemania na ni uhoro wa mari ti acio maracemania nao macemanagia na rothe marenda ite miaka yothe makiarĩrĩrio indo ciao ikugitirwo na no kihoto na Ruto ri araumagara kubanga uria na mwandu aria mangiona kindu muthenya umwe nao magacemania kwarĩrĩria indo ciao igakata ikugitirwo Ruto ndagathie mucemanio ucio ndagekwo interview ni itonga Ruto agwikwo interview ni Raila agathie kwira Raila kuria ri ikamwika interview to ni ekamuhitukia ni ngamwe wira niki kiama giki muri kia UDA by the na mundu gwitwo Muregera njira ngori atiriri mugaga ni mwathamire ni muri ni Jubilee na tutire twakiona resignation yanyu mutire mauma tondu mutikire kuria bunge speaker ako wewe mubunge wa Jubilee tutikuma tondu na president mathie ODM matiaumire ona andu aria othe akiereweke mathire ODM matiaumire kwa gutire wanda na wa mugongo mundu aikare okuri ari no ngoro citu ire UDA ngoro cia president aria ngiri UDM o mundu aikare kuri ngoro yake ngocire hau Mheshimiwa nduri na uma acha ni uhoro wa andu acio theri ndigwete uhuru wa Kenyatta president guthie gwake kiama kia UDA nikuo mari mena Raila na ni uhoro wa akanini kega riu ni mekagira Raila campaign ni mathire ODM maitia ma Raila ni mariku gutire mahitia meho niguo turabuga atiriri acio mathire ODM tondu matiumite ri ithuĩ murenda tume niki tuikare Jubilee nginya mweri wa keri na ndirakwira atiriri Kagethe tutinawe ha by December gutire mundu wako Jubilee ungirora niki gituma kiama kia UDA kioneke tari kia andu aria mena macira gutire andu makorwo andu aikuirwo andu marekuirwo maundu mena macira andu aria makoragwo UDA ri no macaragirio mahitia na ni ukuona nginya aria marenda we maku ni gucaririo ni gucaririo gutire mundu toy ni maundu ma kuigirirwo na gutishwo na ithuĩ tutingĩenderio guoya ni ndiciana magavana macio maretigira ni ndi mundu wa tene na ndanona maundu maingi Kagethe na ngwire ithuĩ na kuhingirwo thiku ithatu gukoma thimiti-ini ti undu twakomaga tĩri-ini rĩu ona ũkomete thimiti-ini wĩ mbere tondu wakomire tĩri-ini tũgĩciarwo Kagethe ni ndarĩtwo nĩ ndaa ngario nĩ ngũkũni ta rĩu wethwo nĩ njũĩ ndũrwario nĩ ndaa rĩ rwario nĩ ndaa nĩ mĩthemba igana Kagethe nĩ wĩ ndaa nĩ mĩthemba igana ndũngĩmenya nĩ ndike gucokeria ndaa nĩ mĩthemba ĩrĩ ndĩmũgiria gucokia ndaa nĩ mĩthemba ĩrĩ ĩrĩa njirũ ĩkoragwo kĩongo ĩrĩa njerũ ĩkoragwo mwĩrĩ ndanario nĩ ndaa ndanakoma na mburi kuhingira nyumba ya ihiga ina thitima na kioro kia mairi ngiri mbere nita mukawa kau ni kaundu kanini muno ni andu gutishwo Kagethe na rege ngwire bururi uyu witu wathura kiguoya ko ni twatishirwo twage kwaria ndeto ciama ndeto icio munyara thiuruka cia kahua na machani na iria ndangiathiurukire turaririo horo wa curfew turaria twathindirari mpeketoni turakora problem ile ci mpeketoni nikuo gikuyu gikoragwo no cio ciri nyiri
ati kafyu turaturaga borithi inyitaga andu no andu irari ya besha ikoraga andu kuria kya njukoma ni ndu wa kafyu riria turaria ari president aramehingura kwaria ku gwitu ni gututaithania na gutire gitio tukoragwo twagite no nginya twaririria andu tondu riri nikio twathurirwo kumaririria ake tucoka haria gukuritie kiama kia UDA kuoneka tari riuriro ria ekuwiro acha utire kindu takiu andu wa UDA ndengo ndirakwira atiriri either maungumania gutire kindu takiu agikuragana gwikwirwo kuragana kang'ethe iyo ni propaganda iria koragwo na andu akiereweke na iria mucokete ona inyuĩ gutenderia andu me mwena uria ungi gutiri gutwaragwo igoti-ini no ona wathi UDA ugatwarwo ndakwira magavana othe me UDA ngoro-ini no maharirio fairo woka UDA o igoti-ini nona no riu ni makinyite handu magatua kamba makauga by January to githurano guka kiroka ona watwarwo igoti-ini gutiri kundu gutwarwo nona ta mutimia ugitwa iguru wa Kirinyaga tondu ni araruta signal ni arenda guka UDA ri wona okari ukumuigua bawe-ini tondu ithuĩ kĩrĩa tureka nĩ kuhitwo tukigeria gutishwo tweherere ruto na tube UDA na ithuĩ tukarega na wega wa Kenya no kang'etheri magoti magirite muno nikio ronire marega BBI niguo raiguire mauga president ni ekite uru ni kwaga kwa appoint majaji andu ari ithuĩ tutaretigĩra ri twagire tutwarwo magoti-ini tondu kuo nikuo tukuona haki tondu magoti-ini ni mega na mena haki na kuo gutire mundu uretigĩra gutwarwo igoti-ini. Mheshimiwa Gachagua hekiuria kiroka haha urahura itonga we witaraga ki ndirahura itonga kagere ndirauga gitonga gikare na indo ciakio kirie na mutimia yake na ciana ciao no we wigaga we wigite we wi hathini wa kire ni ndigiuga ndire mutheni na ni ndikindu giakwa kiria ni thukumite na ngathukuma na kuma nyumite handu haraihu muno kang'ethe ndendagia furniture barabara ndendagia thwiti ndithi nikite muno ngikagia na wakirutana na Moi president Moi wakire kwa Moi ndari mundu munini muno thirikari ni ya Moi ndari mundu munini wakire dio ni wari mundu munini muno ari haria thi ni ni thukumite kindu giakwa na itonga iheo gitio na itonga ni njega no irute wira wacio itigatwathire no tugutua president wa Kenya hau no twena bara wari munini we dio ndari dio tukionaga mbica muna Moi utire ndoni ndakimutagira wira ni ndamurutagira wira na ndarutaga wira wega nona ndari ginya personal assistant wa Uhuru wa Kenyatta na no ndamurutagira na ngamurutira wega na utire kindu ndonire gwake koguo ndiuga ni kundarutire kindu giakwa nona ndakurihaga mushahara to ule wa kawaida na niga wonjorithia turauga atiri itonga ni njega na gutire mundu rahura itonga na nyindi ngihura itonga to nani ni gwenda gutonga ona andu ayo the mare tumahasa turenda matonge mahiana itonga icio turauga ira turenda itonga ni irore indo ciacio cikurie mawira ciandike andu no itikagerie gutwira no tuguthura president wa Kenya hau ni turaregana nao ati macemani hara matire na haki yao mena haki yao mamenya no mwega mathie mamuthure no matigatwire mena haki by the way meke Raila interview meke Mudavadi interview meke Musalia interview uria makuona agereire mamuthure no matikoe uria magutua ni wagino guthurwo moke matwire ithuĩ turauga tureko twithurire na turauga mundu wothe ukwenda guthurwo athie kuri ara mathuranaga amorie kura mamuhe kana mamuime no ti andu macemania andu 50 haria mari irio ati moke matwire no wagereire andu matingitikira kang'ethe good Mheshimiwa Gachagua we wajira we cuma ya tene ngoda kuria atia riu uguo muriri deputy president aroiga agikodi dahitia ni kununga dareda coalition areda kiama no guku gwitu nakuo kuna ciama nyingi muno hihi atongoria amwe marenda gukorwo na coalition ta miario iriga kwario ni Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri mutongoria wa TSP ndio ugiuga ati hau wa keri ugicokia kiunyitithania na miario ya ati mundu kwenda kura cia Gikuyu ahitukire kwa deputy Ruto wa mbere deputy president ndararega coalition kiria arabuga ni atiriri tutikwenda ciama cia ukabira tugithondeka Jubilee twari na ciama 14 tukivuja ciothe tugicokaniriria tuthondeke kiama kimwe kia andu a Kenya tunine ukabira kiama kia UDA ni kiama gia Kenya kina andu othe a Kenya tuyabunge 155 no the maumite party mena yothe ya Kenya aria marauga kiama kia UDA ni kiama national ni kio marenda ciama ici ingi cie guku gwitu Gikuyu-ini gutire mundu urauga mavuje na ndio Mwangi wa Kiunjuri aneganaga niki gutire mundu urabwira vuje kiama giake ni akurie kiama giake akurie arugamia andu mathurwo twikite by election hakuhi nyanya
gutire mundu wake ono moro wa shida riu ri muyoka kwaria nake metha-ini niki muraririria riu ri ona ni kaba Moses kuria tondu riri ana kirugamia mundu agashinda koguo kuri undu tungiaririria na kuria ona andu mamenyakaga hinya wa kiama giaku warugamia andu turauga atiriri kionjuri ni arugamia andu githurano gikiroka uri ungi arugamia andu githurano kiarikari twitane we Kangethe kiama giaku goka na andu mugwanja ikara we Kiunjuri goka na andu 20 ikara we Ng'aniari goka na andu igana ona twanjiririe kwaririria kiria gitumaga wone Kalonzo agitwo metha-ini ri ena bunge 23 koguo ri no etwo tondu ena bunge mundu gwitwo Musalia ri no etwo tondu ena bunge riu Mwangi wa Kiunjuri ri ungimuita mucemanio ena bunge igana kwikoretwo by election nyanya kahinda gaka okorwo kiama kiu giake kina miri na ni ararugamiria andu othe makihotwo koguo mukwanjia kwaririria no tutirauga ni turarega kura yake kana andu ake kura ya Mwangi wa Kiunjuri ni turamienda atoikirio kone akwenda acoke arugamia andu matubinge kone kuria gwakwa mathira arugamia mundu abingane nani angigakorwo na bunge atano atandatu ri ndagayuka thirikari ni auge kiria kwenda kuringana na hinya uria naguo Kangethe nikio tikio kihoto ndikio kihoto hari kuria kingi wanjuria ya keri Deputy President Ruto nairwo muthegi no wa rurire gutire mundu munengerete muthegi turauga atiriri Kangethe arakiugire kuria araugire atiriri no uguthurwo ni gikuyu na ndagwite araugire atiriri kuria andu marokire kuhaica kirima muthenya uri ungi kirima giki ndungi kihaica na mieri kenda kiiguru muno kirima giki ni gya kuhaica na miaka kwambatwo na miaka miaka Deputy President batite kirima giki miaka ke na ira arauga president ni amwirire wenda guikara wega na andu aya akirima ri iyo macerere umateithie maundu mao uthie barabara-ini uthie mai-ini uthie makanitha-ini uthie kuri atimia mumenyane na andu ariku turauga atiriri acio maroka niguo aramerire ri kono makwenda kwambata kirima ri oke amonira gikagate kiambatagwo no ndungiuka kirima tu ati hitukire hau karati na muthenya umwe oke na nake unganitie Laikipia oke omariri hau ucoke omoe umatware Keno umoe umatware Githurai o anake aria ucoke omoe rutana ikuru umatware nyamu umaririe ndangeka na andu makirima umare Githurai niguo ndakwira ucoke ugi atiriri ati no wambata kirimai ndui andu acio mari Githurai urenda koja maumitwo na oke kirima-ini gutire cukuru we na ritwa gutire bara we na ritwa gutire kanitha we na ritwa gutire kanitha ore watonya gutire harambe ore wathi ya murimu gutire handu wathi guteithia atimia gutire handu wanyitathena na andu aya ni hindi woka na ni turakenire muno Kangethe na oreke ngutari mbeca icio ciumaga ko cithia igiteithagia riu gutire mundu tari kindu giake Kangethe na gutire mundu tarutaga wira we ureka na mushara waku gutire mundu ukuragia wakwa ndingenda kuoya andu areka mothi wa ukimio wa mamilioni mbeca icio ndirakwira atiriri manyumba maya mothe maketwo Nairobi no uragia na barutire mbeca kugwaka ndo gutire mundu mateithagia ri gutire mundu moragia mundu uri oteithagia niwe uragio ni andu aingi muno atongu Nairobi ino na gutire mundu moragia kuria marutire ciao ka ndo gutire mundu mateithagia kugu na gutire mundu menyaga gutariria atiriri uhoro wa mundu kuria utonga wa mundu urenda kuga tutigano na lifestyle audit turauga ni urio na niguo bururi turauga urio na njiririe na president tuikurukite na icoke 1963 tuikurukite niguo Kangethe ndungiuga taruni njira gudaririe ndutete ku mbeca miaka 8 tukwenda ona family yake nyate taririe ciao marutite ku miaka iyo na ni wega no gutigakorwo watho wa andu amwe na aria angi gutire ni uraiguire ndeto cia Pandora kuri andu moete mbeca makaigarura aya ona matiramoria ona matirarega no na ni makwenda mataririo na ciaugite na mwandiki augire atiriri ni ti mbeca cia ungumania gutire mundu we ona citu gutire cia ungumania ni mundu kurio rutite mbeca gutaririe koguo ri aiko ni gugutaririo ri ni gutige gukorwo na watho wa andu amwe na wandu aria angi andu othe na nigetha twanjiririe kuma iguru by example president anjiririe atangathe deputy oke atangathe Raila atangathe Rĩgathi Gachagua atangathe wona tutigukinyira thiko ni ugoci akiathira ndauga atire Kangethe na ndire na uru na ureke ndaririe uhende ka ithatu mundu gwitwo Mohamed Junet arari kuria Nyamira arauga kindu na nturaiguire na ithuĩ ni tuyu uguo na rege matiroi arauga Raila oya thirikari yo ni andu a Nyanza na arera mutahi wakagwe we mutahi wakagwe inyue andu a Mount Kenya muri korogwo muri ageni thirikari ni yo ino ni itu inyue murari na kahinda kao kanyu Junet to ne tumuwe aragia horo wama ndeto icio nicio maragia rĩrĩa mehingeire rĩu rĩ uroka gutuhoya kura nduri uraheo thirikari na ni urajia gutwira tugakorwo turi ageni thirikari iri uko ukoya na ni turetikia niguo tondu riri
ona tutigakorwo turi ageni reke ngutarie Kang'ethe. Raila arokire Jubilee aroya thirikari, andu othe aria mari thirikari ni maratuika ageni. Ndware ni mugeni, Rĩgathi Gachagua ni mugeni, Ruto ni mugeni. Ino angioya Ruto tingĩkorwo turi ageni, tungĩkorwo turi refugee. Angĩkorwo turi ageni thirikari ni andu athondekire. Nie kĩrĩa kĩramakirie Kang'ethe na ndiramakoka ni ati Junet akiaria uguo mutahi wa Kagwe nĩrohe ahuraga. Na arugama kwaria ndamukanirie. Amwire atiriri, uguo arie utimiario mega. Murera tumuhe thirikari, murauga tugakorwo turi ageni thirikari-inĩ iyo. Riu njugi atiriri, gwenda kuririkania andu aitu. Andu acio no mo mari 41 versus 1. Andu acio no maugire moya thirikari tugekiraga inyatha. Andu memenyerere muno na Junet ni arekire wega. Na riu andu aitu ni maraiguire uri andu acio maratwiciria uri maratubangira. Ni wekaga wagwe tohoro wa 41 versus 1. No ngi wari mwana wa 41. Ni macokanirio ni Raila andu acio othe kabira ciothe 41 versus all versus 1. Hende Ruto enda wakere ari niwe ne gucokanirio ginya Ruto macokanirio ni Raila macokanirio othe na ni Raila wa macokanirio mari 41 versus 1 niwe wa macokanirio jo wa bypass toke humuka arenda kumenya atiriri kana Gachagua we no ugakurorira running mate wa Ruto. Kang'ethe ndakwira atiriri giti kia running mate gitire na bata hari ni for now tondu gutiri gukengiteithia andu Mount Kenya kukahinda gaka turare na gia president tutina teire kana guthina turathenire nie bata wakwa ni twambe tuiguithanirie maundu macio matatu: guaranteed minimum return, beca cia biashara, andu kwa kumomorero. Twaiguithania maundu macio ri Ruto angiona gwigite anginengera ri ndimuteithiririe kuhingia maundu macio ma andu aitu ri na maundu ma Kenya ri ni ngamukira na ngoro theru. No tutaiguithanirie maundu macio ri ndingikorwo na bata na gite thirikari-ini yake. Angikorwo kagwa gaitu wa guthina mbere ta kugurwo na hiru twiku iria riri guragwo ria mundu akwenda indo citu ikamomorwo indo citu igacinwo angikoyo ni thirikari iri angenda guthondeka ri ni ndingiko wa thirikari iyo koguo tungeiguithaniria maundu macio matatu ri ahe mweke uri angenda kuhe ri ona gite kiu kia running mate ndire kiro cia guikarira ndire gite ndangikarira ndinginyite iki aya ndagike amwe nigetha tureherwo gatubia o kabira ni interest ciayo o itura ni ri interest ciario ungirio interest cia muge kuyo Kenya na irio kungiwa na iriko ni ndagikwira Kang'ethe guaranteed minimum return bei ya irio citu kahua macani iria benko mucere waru karati iyo tungithondekerwo ni Ruto tungimuthambagia maguru na tukamwaka maguta namba igiri biashara igacire andu aitu contractor mahundu ni China Kang'ethe magithira matwikire hoi maturaga bengi mariraga indo cia ikiendio ungithoma ngatheti ya Nation ni umuthi page 14 ni indo cia andu irahurirwo ngengere na andu acio ni agikuyu maundu macio mundu uri ungiturorera icio nicio interest citu namba ithatu nayo ndikariganwo ni kuga Kang'ethe kumomorera andu aitu kumomora na kwananga indo cia mugikuyu gutire kindu kiruo ke mugikuyu Kang'ethe ta kwananga indo ciake andu akomere gite kunyarirwo kuda karatina andu amutumba makihurwo ta nyoko ri huragwo ne gacino matumbe na reri iyo gutire ndu irateithia mugikuyu ikuwa maguta ma mundu gatwara nyanyuki andu acio makiingato na ni ngwenda kwira andu amutumba karatina Ruto akiiga Biblia thi nenga machokia hau tondu haria mwarutaga ni muona kindu gia kuria riu umuthi uri andu acio maturaga mariraga na reri uri gutire ndu irateithia mugikuyu ka mundu wa Mount Kenya ikuwa maguta maita meri wiki gatwara nyanyuki maguteithia family imwe niguo ndirakwira atiriri mundu uria ithu turiguithania nake ati irio citu ni ikugurwo wega biashara citu ni ikugitirwo ni aguteithiriria biashara citu igacire ni akugitira utonga witu na agitire gitio gitu mugikuyu ni mundu mwirutiri wira na turenda gucokia riri witu na gitio gitu wina uma ni mugacinda ndiri nama aya katukirie akioreherwo gatubia tuna mheshimiwa Rĩgathi Gachagua mbunge wa Mathira turacokereria titago kuma go